turakenera Ngai muthenya wa umuthe na tugakugoca muno ni tondu muthenya wa umuthe ni watutua andu atongu turi atongu twina muoyo na turi atongu ngoro. Hallelujah. Na arataito aria maratuthikiriria guku Kenya na kuria na Kenya. Ngai witu tugakugatha muno na tugakugoca na tugakuhoya twarane na ithwe twarane na family citu tuhere mehia maitu. Hallelujah. Turathimire mawira aria twina muno na aria matari namo. Yes. Ti kwagira twagirite muno no ati indi we ni we Ngai witu. Amen. We Ngai witu ithuothe. Na rucino ruo muthera atiratirire. Right. Ndugetigire. Tondu ndi hamwe nawe. Taigwe. Ndugamakio ni ki kana ki. Tondu ndi hamwe ndi Ngai waku na ndi kuheaga hinya na I will uphold you with my right hand. Ate do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Amen. Ndugetigire ndi nawe. Ndukamakio ni ki kana ki. Nie ni Ngai waku uri ukuheaga hinya na agakunyitirira na guoko gwake guotheru kurio. Amen. Do not fear. Ngai tondu ni utuwe na ni utuiguite na ni turetikia. Amen. Kwena mangi na maingi tungiongerera macio mothe ni twakuhoya na ni turetikia ni ugutwikira twakuhoya na twaguthaitho tuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Amen. Amen. Good morning, WCW. Thank you and happy WCW to you too. Thank you. I'm in my best spirits. You're in their spirit. Yeah. You know, Lucky. You look even very beautiful. Happy WCW. Thank. Yeah. I represent Wajiko. You look very good in those moods. Female Wajiko from Roma. And in Matonyo. They all the hard way Roma. The red is redding. Maduria bazeda na matidehaga. No kuga bazeda itone bebeti. Na nema. Nenyo mashadi aheja. Urama representa ya gavio. Ni ava ganejege shatikeu. Agasejia marwara. Ando atondo ni andwega. Ngai amarathime. Kenya na Korea na Kenya. Twina China twina biru igire. Yes. Tutanathie China tukuingira biru ni twambe turie mucere twambe turie ngima ya kabagara. Ndio kimera keep growing. Ngihoga ati kama ama muthomia confusion marande. Karigo ndo ya magateithika ri. Okay, agiuga guo niki. Na tu start big. Na tu start big tukamuraria mukorogo. Turenda kuingira China. Yes. Mbere ya China. Gutire mundu toy. Ona kahi. Aka ni kameme kayu kamwe. Na ni nyamukirite ndumiriri nyingi na ni njega. Yes. No akameme-ini gakari ni njukaga ngathaka mĩario teno. The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame. Ni undu wa mathaa ndirakuririkania ni undu wa kuongerera maguta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage. Goko haha ngauga ninge media niyo gereirwo akandata cio ni kinya tondu matire gakuerwo kuria X. We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say. Goko haha goka ngaigua ninge cucu. Goya ngaetha cucu ena ku Ngai ninge ni orire cucu hau rora wega ngathako haha ngathoko mĩario ngaigua ya Nyahururu mĩario goko haha oha roigwe twanjio na kuria tuoka twaigua ya Karao twaigua ya Jimmy riu ninge tugoka tukaigua no hizo documents zilikuwa fake. Wakati tulifika Malaysia kwa ile tukamahurira thimu magatwira nyumba icio tukahura mĩario ino. Mama yangu kwa CCTV, madugu wangu wako na familia zao. Tukahura tuketha gatonye siasa ine ici cia mwaka wa 2027. Tukahura cia ngucanio. Your Excellency, tuko hapa na tukahura Uhuru
tukahura miario guku miario tiganite tukahura eno Gachagua rauga andiki a mohoro aria mamurikaga riboti ciĩgiĩ ungumania ũhũthĩri mũru wa wabici cia mũingĩ oro hamwe na ũigĩrĩrĩki wa atongoria nĩ amwe makoretwo makĩenderio guoya na njĩra nene. Gachagua ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ ceceni ya Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ imwe ĩkũrĩirwo maitho nĩ thirikari ya President William Ruto. Some few days ago, tukaigua yothe nĩ mĩario ya Kayũ ka mũingĩ rĩu noguo ngwenda gũkĩũria ũmũthĩ tũtanagĩthiĩ na mbere ngakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ kwĩ mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio gũtirĩ kaĩ kũrĩ andũ matabatiĩ gũkorwo makĩũrio watwĩra ũmũthĩ aria maragerera maguta ni katero ni kuria mariaga ni andu useless riu we umuthi tugakũria we tondu ni uraremwo ni kuongerera ugatwira media eheo freedom ningi ukamera ni bloga ningi riu ningi tukauga gikomba tukaigua ciana citu ni ithire kurutwo higo na guku Malaysia organ harvesting riu ningi gugatwika ni tuga uru kari yutu recordete unatiga kurekondi kai kuyo ndo fati kugagwo na ko ndo fati kwaga kwaragio hapana ungeigua makiugo ungeigua mundu akiugo mundu ruo muhihinye ni muhutia hari aho kai tura kai mean no ri ha ndungioka ona president dangiruga igenda ugire media ndikaharaswo ona tukire na evidence we ha no igire na Ivasha Safari Rally na cio ciana iria cirathinjwo kuria ruraya ri Malaysia na kuna kuri na itige kuhinyiriria tuka thaka mĩario yao tukahura tukoria ni urathire urakora magikate matire wira riu ithuĩ wacoka kuga ati turarutira thirikari wira na ndukauge ati ti bloga ona ndukauge ni bloga ati wa DCP acha ndigwiciria Mheshimiwa Gachagua no uge ciana citu igathinjwo ati andu acio nio maramwarĩrĩria on behalf ni iriku tubati kwaragia na ni iriku tutabati kwaragia aya ri tugoka haha akeyumeria muthuri murata agatuhembia tukanengera ciana ti ciakwa ti wakwa ti wa kirumba witu ti wa gathemba tukari habithi ningi igakorwo ni inegene ni bara ona cio ngati wa one term cio ti wa two term ni wa one term watu andu marenda atia hasa what do you want nui no kirende kira kĩremire Musa riu ndirenda gukwira atiri nie gutiro ndo iteretwo muhuro wa yariwa I know garumirwo mami garumirwo mwana garumo ngero na roja no akwe gutiro ndo digetie kurutira andu wira uriku uyu maundu ni meri either kuma Kameme kana kuninwo maundu ni meri wagukira ni gukira ndikira kana ni gathembo guthie atware kana ni ciana iratwarwo ni Mheshimiwa Makari na koya ciana agacitwara jeshi kauragirwo Ukraine kana no utire mundu itangiaria ona korwo ni roja no cio kiriguo wira witu ni kwaria aria makirite no mekite wega aria macuga kutaga no mekaga wega aria matumaga kuthuke ni aria makiraga riu ithu tukwaria cio ni gukorwo me neutral ba uhe cia tutaru twa kuria ni gukorwo me neutral urakorwo me neutral ki ciale wotire ndeto ngairwo ni kwa na mwene guku ri na andu othe ni moe ni kwa uri riu ni arikia magiake nyoi na no njire riu ithu na kiama gitu ni kiri gikiraga radio guo gwikirite na ni kiri presidential aspirant na turenda mu support nie candidate wakwa etagwo Wanjiku of course nie candidate wakwa Matiang'i ti Gachagua ti Ruto ti Uhuru ti candidate wakwa etagwo Dr. Wanjiku oguo tu na tutingekira kana arenda wa city kana arenda wa nyumba kana ngari kana arenda Liz kana arenda wa Ndindi kana arenda wa Gwacohia kana Njambi kana arenda wa Njambi kana arenda wa Gakuya kana wa Nyakera kana wa Kirumba kana wa Naku nie candidate wako etagwo Dr. Kaswiti simple ballot yake etagwo Dr. Kaswiti simple na kura ciake itaragirwo gwa Kameme gwiraga atiriri na ngacokera yathurwo mumianiriri atiriri kana ni wanyita kurogia 6 term 2 term 1 term Bamonyoro Itungati Metho Agao Kamau Aganako acio ni ao wakwa nie wakwa etagwo Kaswiti haha ballot box yake na kura gutarwo nithi yake etagwo Kameme Kayũ ka mũingĩ period riu kuria mariumanirira ri
tahecia toto tukaire ata niye ngagwe to kwaria cio nginya cia tutaru na matikahoria kamembe tutaru ri niye ndio haha ira ndirakwira na ngeithirio nginya karonjo na sivura na matiangi acio nyana kou acio ne matwarane ni akwa ne gasuiti come between me and these people is problem yes na gasuiti uri otoi ni ate kuma riria bururi wahirwo wiyathi 1963 gutire maendeleo eno etha cikara we hana tari county country kithiake ni makijire Singapore acio me Singapore etuikete country by itself na aria ndo marahurira marajera ate andu akarore andu nugu ndeke ate maraheo bia magathukombia marĩkia makahũra ngari na makauga wanta ndio akiuga atĩrĩrĩ kai aya matarĩ nugu mabati kuga atĩrĩrĩ ũrauga ũguo nĩ andũ ngĩma mũno ũguo na ira marathire mararĩrio indo na maraheo mbia mwathani kaina nĩguo harĩte me hau maraheirwo mbia rĩ marahũrĩra Kamau Kamashirere eke chokos chokora we chokos oya oka yero ne athie yero fiba ne athioka oko twarerio no tũrenda kũigua kuma kũrĩ we kama ũramuthũka kuo ngai aramariria reke ngwĩre andũ a Karau acio weta nũgũ nĩ iria njega ngai mbeca iria ciothe marahetwo Kamauke Kamau agiatũrũ kai mũko wĩihũrire ya tiga bana ohacati haha wĩiguko ndoragia atĩrĩrĩ arĩa maramahete twarĩ maronire video rĩ maraigua atĩa kindu kĩũru twahe mũndũ gacati ohe gacati gakore na Stacy ekĩrĩte marahire subscribe twarerie rĩu mũnene we nĩ twenda twarerie ugo nenda kuga rĩu nĩ kũroga ndaroga tũtarũ nĩ tũrakinyire na marere thitima mbeca icio magũre matoci na tawa wa charging tondũ thitima nĩ irora kuma last month every 6 pm ikaigua rĩu transformers nĩ ira need service nĩ ndagweteirwo nĩ mũthuri wĩna kũu aranja andũ marae mũcemanio na araigua nĩ ikora nĩkĩo ndĩrakwĩrire press up mareka no press up ndogo mdogo corona bia cia thitima yes magũre ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie rĩ ũkenetie andũ a Karau kwanyu na makĩmakaga mamenye kũu kwĩ andũ 70 maumĩrire 45 gũthura the rate yes no Nyandarua yothe tũrorete 500,000 voters rĩu nĩo makorora marenda atĩa arama ya duku metwira itua murathie maraguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa orobosoro sat kũu nĩkuo kũrarĩ na launch ya tũtarũ cinema kidogo nakwambia sasa ukipenda majangiridosi masinare zote za mkuu wa majeshi kumbuka hawa walipeleka ukipenda zaidi ni train wakapeleka blanketi wakapeleka viatu wakapeleka gas wakapeleka hata kuna wengine tunasikia wamepewa hardware zayero zimeandikwa kwa jina hapa ziko na kwa hurubaro wakapeleka matanki mchere transformers zikang'olewa moja kwa moja ukipenda kule mbele zikaletwa na malori hadi Karau bila kusahau mchele na mbosho zote zikapelekwa mashallah. Kumbuka hii eneo halina watu wengi hawajafika 100,000. I think Gachagua is the goat. Gachagua you are the goat. Yaani mpaka tunaletewa boat. Nakwambia Monyoro wewe masinare wewe ndio Messi. Ndio mwako Argentina. Farao akaenda nyumbani. Nakwambia wewe msikilizaji sikiliza.
Tazama sinema. Sasa wakakaa chini masinara wa mkuu wa majeshi. Wakaona wacha sasa tuteremke hadi na boat. Hii zinaitwa speedboat. Zipelekwa pale Oroborosari, Orobos, whatever. Lakini wakiwa kwa mkutano wakaulizana, boat peke yake ni za nini? Tutafute samaki, ngege, mgongo wasi. Na tuchura tudogo na joroli kidogo. Zote zikabebwa na friji, zikakuja zikatumbuishwa kule ndani. Kufika, kumbuka watu wa Karao hawajawahi kuwa kwa maji mengi isipokuwa ya Karai. Pale Kaibaga. Wote wakavalishwa furuta. Zinaitwa furuta. Daipa. Atiga ndugu. To daipa to agimatu wa government of Kenya. Wakaingia kwa nyaboti ile kanuni. Kwenda kuhurumishwa katikati ya maji. Yakoare kana lega kururuma. Marona nguo. Unajua wana import mpaka crocodile. Wamama walikuwa oi papa, oi ga papa. Papa fio datigana na Kamau. Afadokara kethie na hurubaru. Ndio nguo. Afadokara kethie na nguo. Gikwale ne kiragire kururuma. Mekiri tu furuta iria cia ha githuri, tutagwo kire save. Kidogo wa mama walikuwa wanapiga nduru wakiitana binguni wakisema na wanaita binguni na Gachagua, woi kumeletwa mojenga. Kumeletwa mojenga. Woi watu wa Karao Gachagua igiria. Gachagua Mamanyoro Gaka kahana karea ka Jona. Twamerio nĩ nyamũ ici tũgũtahe kwako. Awa. Na no ũratũrĩte. Ndio mareto maigaga nyamũ magaikia njorori rũĩ. Marumithia inene. Tondũ ũrĩ konge mangĩruta. Tutire mũndũ akionire thamaki icio. Magajorori. Tora toni. Na thamaki tatu. Urona andũ maretwo kũu andegwa magĩtega. Ũngĩtega thamaki ciarehwo rũcinĩ atĩa? Ona citikĩrĩ na jet lag.